No niĩ kĩrĩa kĩrathumbũra na kĩrangia nĩ calculation ndĩrageria gwĩka haha. Ndageria kũhũthĩra formula ĩtagwo pi r square. Ĩyo ĩkarema. Harĩ ĩno ĩtagwo Pythagoras theorem. Theory. Half base times height. Nĩ yarega. Ndageria kinetic energy. Nĩ yarega. Ndacoka ndaona ĩno ya speed is equals to distance over time taken. Ndĩroya. Nĩ yarega. Ndĩrageria gwetha formula ya kũnyitithania wa rispa ũyũ wa kĩmorori na itĩ na metha thĩinĩ wa county assembly harĩa maroka makanyitanĩra na magatwarana nĩgetha ndarakario nĩ wa rispa, ngaunanga metha, ngaunanga itĩ. Na niĩ angĩkorwo ti itherũ kũna bũrũri ũyũ nĩ tũkĩhũthagĩra mũtwe ũrĩa kwagĩrĩire, MCS aya othe mararĩ kuo nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha hathara ĩyo ya mamirioni ĩrathirwo. Nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha tondũ nĩ tũkwenda tũtuĩke atongoria machua. Mũthenya wa iyo tũraragĩrĩria mbĩtĩka ya atongoria atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka na mbara na kunanga itĩ thĩinĩ wa county assembly ya Murang'a. Ti itherũ kũna nĩ tũkwenda tũcoke o harĩa magomana-inĩ ma njĩra twĩyũrie tũrĩ andũ aitũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twahĩtĩirie makinya kũ, tondũ nĩ kwĩragwo ona nĩ gwĩciria Mheshimiwa Kabogo although nĩ agĩtũcinũrire. Mheshimiwa Kabogo nĩ atũcinũrire tũtigaga hakiri mũciĩ tũgĩthiĩ gũthura. No rĩmwe no wĩcirie ũkarigwo atĩrĩrĩ, ti itherũ kũna harĩ arĩa othe na thĩinĩ wa wondi ciothe andũ ta aya nĩo twacemanirie nao na tũkĩona nĩo the best. Na kwĩragwo atĩ ũhoro wĩgiĩ atongoria anyu nĩo makoragwo gĩcicio Kĩenyuĩ. kĩa voters kana andũ arĩa maikagia kura. Na koguo nĩ tũkwenda atongoria aitũ makoragwo makĩonania mbica na makorwo matige gũthigana ũrĩa andũ mokĩrire tene gũthiĩ kũrũgama nao. At all given times magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũgama na kĩhoto na kũririkana nĩ atongoria na kũririkana kwĩna ciana iramarora na nĩ irenda gũkorwo gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa iratũ ciao.